Rĩrĩ uteti wĩgiĩ ithurano cia mwaka wa 2022 gũthiĩte na mbere na kuoneka ũkĩyumĩria gatagati ga atongoria matiganĩte. Mawoni ngũrani no mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria kũrĩ Kenya ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte. Kĩama kĩa Ndundu ya Gikuyu kuuma gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩkĩonekete gũteanĩria kwariria ciigii uteti ũyũ na kuga matua ma nũ kanyitwo mbaru magakorwo matigĩirwo Wanjikũ. Wachira Kiago nĩ muikariri giti wa kĩama gĩkĩ. No tũgũthiĩ tũkĩaragia na ndũrĩrĩ ciothe athuri kũrĩa kũu. Na tutikwenda handũ tũkwĩrana atĩ rũciũ kana twĩrage Kenya nĩ ng'ania. Ithuĩ turauga mũtongoria ũrĩa endwo nĩ Akenya othe nĩ ũrĩa ũgũtũrutĩra wĩra. Na ithuĩ turauga ũndũ ũmwe na nginya rĩrĩa twagua siasa ici igĩũka. Tutikwenda kũreherwo siasa cia kũhũrithania Kenya. Tũkwenda gũikarania na ndũrĩrĩ ciothe alafu tunyitane tũrie atĩ nĩ ũyũ ũgũtũtongoria ta Kenya. Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ũrĩa ugĩte nĩ tene muno Kenya kũingĩra ũteti-inĩ wa mwaka wa 2022 akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrongoreria ciĩgiĩ uthii wa nambere. Mbĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nĩ kwarĩ na maũndũ monekaga ta marĩ gũtũcokia kũrĩa twoimĩte. No Ngai nĩ arehandire na nĩ makũragĩa thayũ atĩ rĩu tũraria tũrĩ Akenya na tũrĩ Agĩkũyũ na kũrĩ na thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo tũngĩenda kuga nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Ihinda rĩrĩ kũnyita mbaru chairman witũ wa Gikuyu Council of Elders maũndũ marĩa auga atĩ nĩ megũthiĩ ta athuri mathiũrũrũke bũrũri wothe makiaragĩria athuri arĩa angĩ kuma jamii ciothe tofauti nĩgetha tũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩki na tũkorwo twĩna thayũ thĩinĩ wa bũrũri. No na gũkĩrĩ ũguo atongoria nĩ morĩtio metheme na mĩũrio ĩngĩtuthũra ngũĩ na mbara gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.